Miriam Wamuthungu niarikitie gukenia mafans ake muno nikiri arikitie kumauburira. After a very long wait, she has finally revealed this to them. Na oho ndeto ĩngĩ yatiga aingĩ mahũmũkĩte nĩ ndeto ĩrakoretwo ĩgĩtrend mũno mũthenya wa ira ĩgiĩ Kana kũrĩa arakoretwo akĩrĩkana atĩ she is unwell, agomirwo nĩ ndwari ya cancer mũthemba wa throat cancer. Na ũndũ ũcio ũratiga aingĩ mũno na kĩeha, ona nginya tũrakorwo tũkĩona a number of Kikuyu artists makĩingĩra nenda-inĩ ciao na gũkorwo magĩikia ihoya igũrũ rĩgiĩ Kana, praying that she gets well, na magĩkũmithia mũrimũ ũcio arakĩragwo enaguo wa throat cancer. No afterwards, after ndeto ĩno gũkorwo ĩgĩtrend mũno and creating so much worry on social media amongst Kenyans makĩhoera Kana, nĩarĩkĩtie kwĩyumĩria we mwenyewe na gũkorwo akĩrespond na gũtheria ndeto ĩno kaimana. Na wa mbere agĩkiuga she is not sick at all. She has confirmed that she is not sick, na agĩkiuga icio no malicious propaganda, na agĩkĩra mafans na a Kenya atĩ ena ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũtirĩ handũ ke agomeirwo nĩ ndwari ya cancer na nĩegũtũra mũno, na agĩkũmithia arĩa maragĩtambagia ndeto ĩno na a Kenya magĩkĩigua macokwo nĩ thayũ mũno. So many of them were genuinely worried, but nĩmakena kũmenya atĩ she is well, she is okay. Na rĩu kũrĩ ndeto Miriam Wamuthungu akorwo akiumbũrĩra mafans ake, and this when she was celebrating her baby's birthday. For the first time, Miriam Wamuthungu akĩonania kana gake karĩa nĩko Princess Blessing, na nĩakorwo akĩaria ũndũ wa mwanya mũno akiuga kana gaka nĩ kĩrathimo na kĩheo baba wao amũtigĩire, the late Pastor Muthungu. He may be gone but he left behind this wonderful gift, na nĩagakũngũĩra na njĩra ya mwanya mũno today as she marks 1 year, na agĩkiuga bless her at 1. It's been 366 days of God's faithfulness and sufficient grace. On 9th April 2023, a blessing much valued and treasured, blessing wa Gake came into our life. You're a gift that your dad left to us and mostly to me. Blessing, your dad blessed you when you were still in my womb. I thank God every day for you, my daughter. I wish you long life, good health, wealth, knowledge, prosperity and happiness. Kurokie dagone gai onado. I wish you the very best in life, you and your brothers. I love you so much. Your brothers love you. I'm sure dad loves you even in his graveside. All the family loves you. We love you. We all love you, my daughter. Happy birthday, Princess Blessing. Na finally akĩonania kana gake niko gaka haha, kana gathaka muno, na indeed a blessing to her. Na a happy birthday kuri baby Blessing as she turns 1. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe for the latest and trending Kikuyu celebrity news. Never miss an update. Subscribe now.